Thank you so much. A very good afternoon. Netha Jagacia kunoroke watho wakiri itu mari haha T Master. Yes. Na iratathi riakwa ndiramenya no ukire na mere or thank you na nituguge printero ringi rimwe ria Dr. Adrian Akinyaka na wakiri Ndegwa Njiro. Umuthe ndona ne novo. Umuthe ni ta novo ndiwe ni kiciuria ciegeka ati no njega. Asa nikumwandikira twamwandikira wega ituike legible ndeciria kambuni ungiona uguo twina maratathi ma kuigana ndrona no wega mwena kanyamu twina ka Samsung tutinge complain na niguo turehire bill koguo nyambe ndimunyite ogeni hamwe na thikiriria itu Kenya na kuria na Kenya tafarara ni ya gucanjamuka ya mwisho wa mweri uyu the last Monday this month and all the glory be to God tugacokeria ngatho tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe muoyo muthenya wa mothe ninge gacoka gatutuga na hakiri njega hakiri theri igukorwo igitunora athuri a mationekaga ona ni ndimahuragira thimu ni njokagirio nginya thutha wa nduku ithatu no muthenya wa Jumatatu ni monaga ari wega moke magatunora kiwatho free of charge. I can tell you tondu ni kiri muiritu kiri ya sakramenti ati gutire kindu matuitagia not even a bob. Actually ona kindu matuitagia no parking tukamahe parking uguku basement just the parking na tukamahe mai ma kunyua rimwe na rimwe riria twina mutaru matire maroka no marutirwo ngari-ini emwe wanyu ni tugutumana ngari-ini ya munene ni undu wa kwithiranyuaga majani manene muno wa makiria ati mametago make makorora weight riu ndiramanyua weight ni kinyete haria hakinyete koguo umuthe ni magukindire no magugiuka tugacokia ngatho. Karibuni sana. Thank you very much. Twina maundu maingi muno tugukorwo tukirora horo wa anniversary ya the second anniversary ya Gen Z maandamano on the 25th uria gwagithire nitugucoka turore ino producer amendekete Ruto versus Gideon Moi no wega ithio tugithie it is the president versus the Standard and of course the media na hemerio actually how ugathutha ni William Ruto versus Free Media. Yeah, versus Free Media. I think it will be a bit kinder. Nigetha tugithake merio president aritie egie andu gukorwo makiukirira media ona propaganda and what have you nigo muthakira merio yo branding of publicly funded projects ate muige uraregwo igoti tugakirwo mathukuru na maofici na kagucia magathi makeandika ate nio marakire project by Kagucia. I am giving an example. Nikwenda kuheana example ya mundu ngidaga kibangia nake manyite kia hinya koguo gathi ukandika ati ni twahingura gitangi kinene muno na ti mbeca ciaku mwena family yaku ugacoka ugakiuga giki ni Honorable Kagucia kirathi Honorable Kagucia kuria hostel turakagirwo ni Kagucia witu mheshimiwa Honorable Kagucia mutugo ucio ni ureganitwo naguo ni ethics and anti-corruption ni tukurwo muraigua atia National Cyber Security Agency tuona mathaa koguo tuguthi moja kwa moja ngeithi please corona inyihe muno o ngeithi tu kuria murare weekend na ngeithi cia icio ingi cia gicecenga ni tugutigia 5 minutes off ithaa riria ringi ona aciaro tari ni ugutuhe tukihinga ndakuhoya tu unjathikire umuthi very good negwiko ndi maito wanyu kumugaidia kugaidia ndu maracurikiriria thini wa the 47 counties and the diaspora ona nyu gucokia ngatho ni kumukora na labirabi ni ndaigwa ni mutigetwo ni umwe wanyu. Thank you. Ngai amuige handu hega heriri na weekend didite ndirari na muthenya munene muno ndirari kuria gwitu Gitombo Githunguri twina family members mwenda twitaga matano. Okay. Ndakurite one of my new year resolution ni gucokereria family citu na ngera Kenyans andu ni maraikara muno na ndiutari wa kiruba kali mucokanagira muno your relatives mukamenya na tondu andu ni marahikania ugakora mundu your cousin ahikirie mahikanirie gatagati-ini koguo nigwenda kumacokeria ngatho no mbale ya gacukia gucokanirira na maundu maria turakĩaririe ma gwaka bururi. Namba 2 ni ngoretwo na ikundi itiganite ni ndakwirire ndiuka na wakiri Kenya Junior tigete ngetwo Dr. wakiri Borwa Mashwa etwo leo ni doctorate ndiraheirwo ni University kuria Columbia kuria Colorado ni undu wa community leadership. Asante. Maundu matwikaga ni kwina ikundi ciukite tureta sheria mashinani andu magathoma makoria ciuria tu turete horo wa civic education
wakiruba kwe mundu toy MCA wira wake ni uriku kuringana na constitution ya 2010 kwe mundu toy wira wa MP all the way kinya governor na senator na women rep nituko tukirora mbeca iria cirari kuria macinani ikinyaga ni cigana ciukaga through the MP mundu witagwo governor mundu witagwo women rep kwe maundu maingi muno koguo ni njui ni twambiriirie kuria Githiga kuria Thika na ni njui na no ndikimu invite rimwe mugagiuka kwiragwo ndiko maratwira halia Hosea 46 andu akomeka gatia moraga ni kwa gomenyo. Thank you very much. Asante sana. Branding of publicly funded projects ni gwenda jethero meario ya governor wa Meru araugire ati projects iria ciothe cikitwo ni president ku cibati kunimwo after him nigetha agiathikire watho ni gwethero meario ni Stacy Wakiri Harrison, karibu sana. Thank you. Thikiri ndakugeithia handu waruma ni ngatho ndiriga ona ukorwo ndikameme etwo Davis muru gwetwo Buru congratulations ndaigua ati ni uraheirwo title ya doctor honorary ningo gutela kanyama turume mulenyo butwari wele jodo nyuaga gacuru kana bikunyo gacuru karega nyuaga ni uhuru asa dinyuaga muthikiriria wa Kameme ndakugeithia handu waruma na ni ngatho muno ni gutwamukira ihinda riri njuga higo ciothe ndingihota kugeithia arata kwa othe ni tukwa kahinda karaya muno na tukire kunora nduki watho no na ngiuga goro uguo nigenete muno ni gukorwo ati ni ndirigua migambo ya andu matiganite ndigwire Karongo Mheshimiwa Karongo wa Thang'wa akiuga ati mundu wothe wa nyumba ya Mumbi handu waruma ndugetikire gwikwo kindu kiu kiritwo political branding ati nigetho tuike ati we ni waheo katag riu ni ndirakena muno kuona andu ni marokira na ni ndirakena ona hanini kuigua uria mundu gwitwo president ndoigua kiugo horo wa miario yake ekuria Meru hena kaundu aragwetire mbona wewe umeenda hapa sasa mimi nauliza nyinyi mnaniuliza time si yenu igua usu ni utulika miguu ya kutembea si yenu mko na haja gani mimi mahali mimi ninaenda tuikuandikite kama mko na shida kubwa ulizeni Roni tumuulie na nebe hapa huyu Roni Gitonga amekuwa hapa kijana wa hii shule amejibu hiyo watu hata sina ya kuongeza na nidi ya situra Roni yako mbele sana si huyu Roni anatosha si ndio huyu Roni amesema maneno umenisaidia kujibu watu walikuwa wananisumbua sana turaha muthenia kuria uthiete na bia citu atia so mimi nataka tukubaliane hivi mumeniuliza pia maneno ya huyu Roni ameniuliza maneno ya walimu taigua riu ri aratinda akiaria uhoro wa arimu uria andikite na handu kuria wahamba ndege wathi Madagascar urathite gwika atia gutiri report riu gwiciria ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na wendaratuonia kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mathani make magũrũ nĩ make atĩ nĩguo arauga ũramũria kĩ ũranjũria kĩ nĩguo aroria ona Sakaja ahũthĩrĩte mũthana billion ona kĩaraiga magũrũ nĩ make mathani make rĩu na no igoti rĩrĩa ritũ it's very unfortunate rĩu rĩ haha hena kĩha mũthikĩrĩria 6.3 billion cia kũhinga mwaka ciumia igĩrĩ mahũthĩre na ciumia igĩrĩ 6.3 billion tago hasa no mecimu akagucia nĩ gwenda gũkũria inyuĩ kũrĩa mbunge nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ndĩrona nĩ wĩkĩrire ga t-shirt hau sweatshirt ya ODM korũgĩte kothiĩte ODM okay wakiri haya wakiri arayoro wa ODM mwĩrĩko ya mbunge na ya thibuna wakiri na kĩagĩithani tigere mũthikĩrĩria ndiracinũra kagucia ena ga t-shirt ka ODM no ena sweatshirt ya hana ya ODM mwĩrĩko ya Oburu kana ya Sifuna rĩu hau no gũtũthererie Sifuna nĩ njega all right thank you karibu sana.
asante wakiri nawe uthinde hinya please nigetha tuthiite mundu gwitwo Kinyanjui arenda kunjira uhoro wa bunge na bunge ni ndirarugamitie bunge ni mbeca icio 6.3 billion yes ni ndirarugamitie bunge ndironire ukiingirirwo na ndirauga itikuhituka na itinahituka matikire na namba cia kuhitukia kia hinya mahitukia kia hinya no na ithu turauga atiriri minority will have their say yes when the majority will have their way only no nginyagia tukorwo tukiuga yes so gwenda kugeithia muthikiriria witu handu hothe ari muthikiriria ni ndakugeithia na ni tukenaga muno ni guka kunyitana hamwe nawe na kunora ki watho ndongathu kuna wa Ronaldo ndona mundu okeire kiroko tene ndamugeithio na inyu haria muri kuma kaheti na kuria Nyakahuho na aria angi othe munyandikiire ni ndirari kuria witagwo Karau last week this weekend okay na ni urageithirio muno ni andu akuu BBT na maraje makwendete kwaja heje cindirakorire magituguta fara matire na choice kune mucina ni mo rende mendete handu hetagwo Kagunda ndu hetagwo kona ithatu heje cindirakorire hau na maraje ni meko mathikiririe muthenya umuthi kana ni gumageithia kana ni gumageithia riera-ini na kana ni mekuigua ngeithi ciaku ni ndakinyirie ni ndageithika BBT no anyita ngeithi cia Karau na ni ndimendete muno turacoka turathie kanitha wa worldwide oku Kagunda na turacoka turathie kuria Gorika kwariria andu turacoka tuma turathie haria Ndunduri shopping center thank you na ni turaikorirwo ihinda riega muno ni ngwendaga kugwetera andu a mukuru-ini o ringi ni turagwithire school fees ya ciana citu cia day secondary school kuma 980 nginya 480 na moigwa tukigwithia uguo ni mbeca turatwara icio extra yes turatwarire macukuru mothe okay handu ha muciari arute mbeca tukamurutira instead thank you na njoke ngimere barabara ya wakulima daire guthie haria Kaheti barabara yo ni mwini twanireire na ni gukorwo igithondekwo ni gukorwo igikirwo rami na kuingira kuria gwitagwo mutwe wa thi barabara yo ni gukorwo igikirwo rami na barabara ya guthie kuria mukuru-ini boys thank you na ni tuku make sure ni aingira ku mukuru-ini boys na ni aingira haria Kihate primary okay na aingira nginyagia Kihate secondary na mutwe wa thi primary koguo icio barabara ni gukorwo igithondekwo okay o tugigitindikaga nigetha tuhote kwambiriria ria kuria Kaheti haria akwamire amenya kuria Kikodi okay koguo andu ta mukuru-ini ndinenyu hakwa haha thank you ni kuthi na mbere na kumutungatira ona ngigitungataga kuria Karau andu Karau ndi turamuthaitha muno asante githurano giki tureka thaa ici tikia andu acio maracindana kuu mari eri tikia Sami Douglas Kamau wa Weru na Njamba ĩyo ĩngĩ ĩrĩ kuu githurano kiu ni kia William Ruto thank you na andu a ruriri rwa Mount Kenya all right thank you so much uria wothe na matua mara mothe mugutua mumenyage muratua matua mau handu haitu turi ithuothe thank you mutigetikire gukorwo mukiteo raini asante wakili asante sana karibuni nyote God bless you so much karibuni maine makinya riu ndire cine tuguthie na ihenya muno ndukigeithia andu acio Karau ni ngumageithĩtie ona ni nguhurite thimo ona ni nguhurite thimo ugukinyia hau nigetha nyingire no ndureke heane rabirabi ukuheanira hau thiini rabirabi cia Rufus okay ne yana cia Rufus cio ni witu pole sana ni turauga pole sana kuri ni atia we cio ni witu nini pole sana kuri family yothe ya Mediama yes thank you kumo K24 nginyagia o Milele nginyagia Kameme na gikundi kana group ino yothe ya umemerekia ya the people daily ni tondu wa gukorwo mutigitwo ni mwendwa wanyu Rufus ni ndoka haria thi na ndona mwikirite ginya ibuku ria gusaina ngiuma ni gukorwo ngikira kirore ona ndi gusaina hau na kuheana condolences pole sana ni gutigwo ni umwe wanyu na makiria muno uria arahurukire ndaiguire arahurukire na njira ya hinahi na ni mundu mwithi to ndarora mbica yake ndona ti mundu ukiikitie matuku muno tukahoya aroma makuega kuraga nake Ngai arohurukia moyo wake nake ningi amuhe hinya ona inyuĩ aria mutigitwo niwe kuma family yake aratake ona inyuĩ muri amemerekia aguko Mediamax ona ithu tukiri oho ona nyumuri poleni sana thank you so much God bless you so much and that was so kind thank you tukuigera thiini wa June 25th kura na maandamano dikio wakere kam gwatwikite it will be business as usual faraiti gukorwo ikihingwo ni mwake ni ure gwagikarire ndio kana mwahotire guthi wira ndahotire ukiingira kama kawaida ithuĩ gwithina kana gutari gwi covid kana gutari twitagwo essential workers na tugakira Ngai ni thengio ni atugitagira na ni atugitirire na tugikiona maundu maria magithire kuo na nginyagia muthenya wa umuthi kuratwika amwe a rurungani ni manyitirwo na amwe mathire makirekio kundu na kundu
hari nginyo mwerekerio thibitari ya Kenyatta hari mahututi ndiwe maoni maku wakiri Harris tukwaje na Ndegwa Kiriburu wa Mashua akiri cia kwa Ndegwa na Adrian Moka maraika mwena uriko karibu very good ngiona kuga no ria kiuria kia bata muno and it's very sad tondu wa Kirumba ni tugete na ni gwenda gucokera there is nothing as sad ta muciari gukorwo agedika mwana ni turucite ciana nyingi muno kuma 2025 tukite 2024 protest unalia kula na protest ya horo wa ngari cia matatu kule wandu makuire kuria na nyuki ni kurega gukua ciana citu na it's very sad tukigwa ndocio marakweme moko-ini ma borithi no njuge tondu nuoria muthenya wa 25 nyambejire thirikari iria ihoneirie igoka ino ihana ta uria turirikanaga uhoro wa rira twahirwo wiathi so young people losing these people, these are our heroes ni ciana citu na ni njui tondu your mother all these my colleagues are turi aciari gutire kindu sad ciana ici twacithomithirio karia ngimana mai macumbio kenyitia muthiori mwana ucio athoma akahota kuria nikigera tuma finance bill mwikire maundu maratuhinyiriria nikigera tuma tuone mukihudira mbeca citu uru mwana ucio akahitwo ta nyamu ya githaka ungorwo ndekuragwo wa Kirumba agatwika abducted amwe no nyende kuga matire moneka as we talk to date amwe ale manyitirwo makiuma kuu amwe nita ona hakiri ciao ndimenyaga ni atia mekagwo amwe mena injuries megutuna nacio mitura-ini yao amwe ni mental injuries koguo njuge is very sad na kuona ona riria andu maregire tondu ndaigua youth ingi ni moigite reke meterere maruiga no mieri 13 reke magathi kuga na maruiga makokadi no ona twerwo muthenya ucio tukirwo ni muthenya wa wira rucine tene muno nie ngiakia ndi mudonire bara ni ciambiririe kuhingwo na niwe kwina kotonda ya heanitwe koiga agikorwo bara kwina road blocks no nginya gukorwo andu meritwo makaheo enough notice ukamenya ta windu tukorwo twi macira-ini rimwe wina cira wa client ni umurete mucemanie na andu aria mena maundu matiganite njuge for us wa Kirumba tukiheo wiathi andu aria mararuire kindu gitagwo second liberation andu aria mararuire tukigana na constitution ya 2010 twendaga bururi ungiaria tondu uria yudia makoretwo magika agency at quadrat 7 ni rametekeria issue ya protests koguo tuge our foridi na the constitution ya cenjirie foridi makiambiria gwitwo handu hagwetagwo force magitwo surface but we are very sad kuona ciana ici no iroragwo and most unfortunate tondu ni we president kiumia gethirete ni eriga through mundu gwitwo committee ria cagurie tongoragio ni mundu wetagwo Professor Makau Mutua ndimenyaga niki yacokire kuria tondu mundu he had a very good record ni muigire kinya he mbeca cirutitwo no menya ni mbeca cia Wanjiku ni mbeca ciakwa na ciaku riu no marari na mbere matie no marari gwika kindu gitagwo abduction ni ndironire ciana ciganona already cia abducted na mararekererio na manyitagwo in public kwa andu ni mahuraga mbica marokire maciana icio as we talk now in the hospital the extreme injuries na tukarigwo when will our police run tugwika atia nigetha borithi tondu ndirona ta president tarara ni mundu uria Uganda gurekwo uria Tanzania gurekwo no menye Kenya we are not Uganda, we are not in Tanzania. Kenyans died, people shed their blood amwe magitoro kurugutagwo Nyayo Torture Chambers amwe na maticiaraga ni ule maundu maria monirio makirwira new constitution amwe magitoro Nyati Torture Chambers amwe magikwo maundu nigetha tugena new constitution. It's very sad gutuika ati constitution doesn't mean much ni no kuria thirikari no with a lot of humility leke maleke ciana citu ciuria leke ogone demonstration metekerio. The saddest thing mamenye the next protest igoka tutigetie mweri umwe tutige thurano-ini and people are very angry na let them change we, as parents na nigwira aciari ona ithueke ciana ici tuci support mune ndonire makerera makoria aciari mwarega gutu protect ona ithuĩ twamba kũragwo na ithuĩ nĩ inyuĩ mũcokerwo nĩguo gwekirwo kũrĩa Germany arĩa andũ mahutio andũ a Labour mũkoiga ihenie ndire maũndũ wa Labour kwahutio socialist ũkoiga mnosa socialist kwahutio ciana niĩ ndirĩ ciana rĩrĩa Jews maiyĩrirwo gũtirĩ mũndũ ũngĩama protectire no nginya tuge twĩ Kenyans ĩno ti haro ya ciana citũ ĩno ti haro ya agency nĩ haro ya Kenyans na andũ arĩa mendete bũrũri ũyũ na mwĩ bũrũri ũyũ nĩguo Ngai atũheire. Asante tũgũthiĩ na ihenya ũguo. Thank you Wakiri Harrison. Thank you. Nĩ ndona woria
hinde yo ne kwari gutiari na ngui na it was calm and peaceful. Ando manyitago niki wa mbere ni nguga ati His Excellency Rigathi Gachagua ni atite press conference na githaitha muno Buto kana Kirindi na andu a nyumba no atangathagira andu othe mutikaumire tondu heno gwati na ngwiciria nikio ona andu mataumirire no warigithania no ria mundu gwitwo Murkomen agicokire akiuga rucio ti holiday mwetwa twa gutire holiday inyuothe mukaroka muthio wira aria othe mathiaga wira kiuria magikira roadblocks ciake akorwo ni uramenya nima ni wera andu na watangathira andu umirai mugathie wira ucoke haria uthie unyitwo kia hinya na wikio ngari-ini ya birithi ndie kana ni uronire ngwiciria etagwo Mwangi Kionje mundu wanyitirwo ngwiciria ni kuria Naikuru Naikuru na agikwo giko aikagio maguru na kero my God, those people are Jesus, absolutely animals, absolutely uri niguo kona tukeyuria atiriri thirikari ino ri na mutongoria wayo ugwitwo William Ruto ri ni mathoma githomo kia hindi yo 2024 ni ndonire aigira haria X space ahana gukunjurire hindi yo na akinyihia muno na akimathaitha na akiuria Gen Z mukwenda njike atia no ndakugwetera miario yake haha ni ndatua guthie na kuuja maguru ni makwa niki muranjuria niki ndire ngona ndathomire githomo kiu kia na miario ya Gen Z hindi yo no nitukwenda ithuĩ ta andu kawaida andu matari thirikari-ini andu matari akuga 2 term kana 1 term kana twethegetie siasa mwerekero uria thirikari iratwarithia bururi-ri na raiti cia mundu gukorwo ati ni arauga ti guteta ni kuga ndi muhinyiririe no ngiurakaya ti guteta ni gukaya arakaya ndi na gia kuria ndi muhinyiririe ungi nake ni kuga arauga kana kugweta niĩ ndi mugurarie ni watho kana riu ugakirigwo atiriri kugweta maundu mau mothe ri kuga ri na gukaya kuu ri ugukigiria Mukenya niki wacoka rora responsibilities ciothe cigirirwo andu a thirikari ni kurira marorira na niturakeiguire ati National Human Rights Commission ni rathie ni na compensation ireka andu aya kiuria ni atiriri thigari ici imutia cigikira hinya andu aya mareka ciiko ici ri cia unyamu ri imutia gimekira hinya riu ri ukoria atiriri abduction uguka haha kunyita andu migwatiri ni gwathira ni kurathirire riu ri haha ni ukuritie atiriri some have questions on the regarding of barricading of roads leading into the CBD citing a court order riu ri ni arauga atiriri ni aromerera ki mawatho matua maigoti anturonire haria mundu gwitwo Duale entitwo igoti-ini ni ngauga atiriri igoti onario ri ni rirahitia ni koroni ni mucirithania ri na ndiara kumucinura ni koroni ni mucirithania ucio Duale arentitwo ni uraka quarantine facility ya guteithia America na gurehe murimu wa Ebola guku nukwirite woe kinya ta riu ni gukanitie aboigire korokoro uikare ku thiko ithatu mane guigire kire make investigation acha nigetha hagie na muhera riu uhoro wakuga ni ndenyihia ni ana gukunjurire uguo johera riu gakiuga atiriri ono uhoro uyu wa gwikira barriers ukona hena itua ria igoti na no maratagarara itua ria igoti riu uguo ni gukuonia atia ni githuri utie na watho utie na wathani wathani ni kuri no ni wa munyonge riu we wanyitwo wi muthini
na nĩ ũronire anake na ndakena rĩu hena acirithania angĩ na ti othe hena acirithania angĩ mahingũkĩte maitho na makauga atĩrĩrĩ reke tũrũmĩre kĩhoto tondũ anake na airĩtu acio othe maranyitĩtwo rĩ ndaiguire hena arĩa mararekereirio tũhũ hena arĩa maraheirwo bond ya ngiri na angĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ hena kĩoneki. We have some hope. Okay, we have some hope. Thank you. Fatane mwihoko wakiri Kagucia. Thank you very much. Ũhoro ũyũ wa mũthenya wa Thursday mweri 25 gwenda kwamba kuthomera mũthikĩrĩria witũ ũrĩa gatiba ĩrauga tondũ nĩ watho tũrarora. Article 37. Yes. Every person has the right to peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket and present petitions to public authorities. In this case, andũ arĩa mathiaga ku demonstrate na ku protest ni anniversary mekaga na nĩ gũthi mathiaga gũtwara mahũa ma andũ arĩa moragirwo na matiarĩ na ũru kĩrĩa makuĩte no mahũa macio na bendera macio matwaraga. Koguo nĩ kuonania atĩ Akenya aya nĩ maigĩte watho ũrĩa ũrauga. Tugaga thĩinĩ wa mũbango ũcio na mũtaratara wa picketing, role ya the police nĩ ĩrĩkũ? The primary duty of the National Police Service and security authorities is to protect, facilitate, nĩ kũgitĩra na kũhotithia and respect peaceful protest na kũhe gĩtĩo protest icio cia thayũ, mũrũrũngano wa thayũ nĩguo. They are responsible for managing public safety and controlling individual instances of violence rather than shutting down entire protest. Wĩra wa borithi kũringana na gatiba ũrĩa mahetwo ti gũikia tear gas, ti kũhũra andũ, nĩ gũthiĩ kũmagitĩra. Tanyitĩra hau tondũ nĩ kwarĩ na mũrũrũngano warĩ Gĩthumo ũratuĩka warĩ wa thayũ, mũrũrũngano wa gũka kuga ithuĩ tũtikarũrũngana only in Kenya, atĩ andũ maumagĩra makarũrũngana kuga ithuĩ rũciũ tũtikaumĩra kũrũrũngana mũrũrũngano wa Gen Z, ithuĩ nĩ twarũrũngana witũ. Ũcio tũtionire maũndũ macio mothe ma tear gas, tũtionire borithi na maũndũ matiganĩte. Nĩguo thirikari ĩreka kũgũra andũ thikũ ici ĩkamarĩha magoka makauga ũrĩa nyuĩ mũtarenda kugwo ĩkarĩha andũ magoka kuga ũguo. Ũrĩa tũrekaga finance bill nĩ ronire kũrĩa andũ maumire kũrĩa Gĩkomba magĩũka makiuga atĩ nĩ marenda gũcoka kũrĩhio igoti tondũ matirĩhagio. Hatarĩ waganu mũno, ũcio nĩ waganu. Na mũndũ ũgwĩtwo Waicũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Waicũng'wa na Kimani Kuria rĩ magoka mbunge kwaria maũndũ macio. Kwari na maandamano reke tũcoke ma Gen Z nĩ mũtũrarĩrĩrio mothe. Thirikari ĩrathakĩra andũ hakiri. So rĩu koguo mũbango ũcio wa maandamano nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ igoti na ũkagitĩrwo nĩ gatiba itũ. Koguo andũ a Gĩkomba na Nyamake maraugire marenda kũrĩhio igoti rĩrĩ rĩa kũmamira. Atĩ nĩo mokire kuga ũguo rĩu atĩ rĩu koguo Waicũng'wa arĩ harĩa floor of the assembly oragie nyumũ yao arĩko andũ a Gĩkomba nĩo marokĩte na nĩo marakĩhinywo nĩ watho. Nĩho hana horo na andũ a kũrĩa Gĩthumo atĩ marĩhĩtwo nĩo molo na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto moke barabara kuga atĩ tũtika demonstrate rĩngĩ. Na already they were demonstrating. Na already marĩ demonstration na magacoka rĩu magakĩgitĩrwo nĩ watho. No to ũrĩa ũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua atuĩka atĩ kĩhoto gĩaku nĩ kĩaunirwo no to gĩtĩ nĩ gĩaikarĩirwo rĩ pole milioni 50 pole tũgũkwĩra. So anyhow ũhoro ũyũ wa maandamano rĩ nĩ tuonire kana andũ aingĩ marauga atĩ borithi nĩo ma protestaga nĩo ma demonstrateaga tondũ rĩrĩa Gachagua augire andũ maikare mũciĩ nĩ kũroneka andũ nĩ maikarire mũciĩ. No menye protest gũikara mũciĩ nĩ party ya mũgomo, nĩ party ya protest. Yes, andũ gũikara mũciĩ kwaga kumĩra. Rĩu nayo thirikari nĩ rakĩoneka nĩ kĩhũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ mũno kũgũra ngari, rĩu kuhanaga tarĩ display ya hinya wa borithi yarĩ kuo. Tondũ kĩrĩa borithi mekaga marutaga ngari ta 30 igatwarwo barabara ciarĩte raini ciothe ikahũrwo mbica igagĩtũmwo igathiũrũrũkio nĩgetha andũ makĩone hinya wa thirikari yao. Na nĩ ũrandengeria ndĩkie point yakwa ũrenda mathome mohoro matigĩthome mohoro na ningĩ coke point yakwa ndĩraigua ndĩrakinya harĩa ho. Okay, nĩ ũgũcokera na point ĩyo ya maandamano nĩgetha tũcoke icio iria ingĩ tũhiũhe na nĩ gwatuĩkĩte borithi nĩ ikũheo irio. Ndĩ arata aingĩ mũno borithi nĩ manjĩrĩ gũtirĩ kĩndũ maconirwo ona mandani. Nĩngwendaga gũka hau nĩgetha ngwĩre mbeca nĩgetha ngũtarĩrie ngwĩre ũhoro wa. And thank you so much. Nĩ twacokereria na nĩ njũĩ wakiri nĩ arĩkia kwandĩka condolence book yake. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra ũcio na ithuĩ
Stacy we orekira tuta muciara na nä ibuku twä narä Alright, wakiri aria angä magithie na mbere na kwandika ndĩreciria no wakiri Harrison ũtandĩkĩte, wakiri Mbũrũ wa Maco nĩ akwandĩkĩte, wakiri Harrison akĩandĩka nĩ ũkũrĩkagia kĩũria gĩkĩ kĩa Gen Z nĩgetha tũcokererie. Ngwĩraga Karen Kandia ũkanjohagĩra tondũ niĩ ndikũhũraga nĩ kũrĩa ũrokaga gwetha mbeca ciaku. Karen arajera unatubona hizo bills na advertisements. Sasa wewe nakubona wewe ni container unashukisha kutoka China na ushafungua wholesale shop yako, na mimi sasa hii ndio duka yangu sweetie. Kwa hivyo tukifika kwa kazi tunaheshimiana, ikifika kwako sasa na mimi nakuheshimu. So thank kamuhore muno ndekuga na uru kenda gukejinira kibanda aragenda gugicina hakuna ni kwenda arenda gukuigua mathaa maingi koguo tiatiena kiria tiatiena uru ya wenda we hura kiboko ru urenda kuhura kingi of course is on a lighter note no nginya ngakimatindika tona one makindikaga muno ona hena Reverend Erastus Moai pastor wa Baptist ona kenda renda biru Baptist daga ona ngera kure nyanya bills gwikate rĩu arenda gukuigua we na ni arakugeithia rĩu thina ũkoragwo rĩrĩ ndingĩnyihia tondũ andũ aya tũrĩ a mũcara wakwa nao na nĩ ũguo no ukimatarĩria aca nĩ moĩ ona matira ndindi kwĩrwo mere rĩngĩ rĩu no makorirwo ndĩrĩ ya ndĩika tũnyihie biru half tuthiaga kanitha tukerwo nĩ tũgathiĩ matu-inĩ na tũkaroka kuo rĩngĩ Sunday ĩno ĩngĩ na tũtitĩraga tũkerwo ũrĩa twerĩtwo sa tũtirĩ twathiĩ matu-inĩ na no tũgĩthiaga koguo nao merage maingĩ ma rĩu makaririkanaga aya manjĩraga Mũthoni nĩ wona mũndũ ũcio please mwĩka na njĩkaga ũrĩa maranjĩra rĩu ũmenye biru icio ingĩaga ndũgamĩrio mũcara ithuothe twĩ mũtaro kana nĩ atĩa wakiri niguo kũrĩ na koguo agagĩtiga gũkĩnyuguta atĩ nĩ ndĩramambwana nĩguo ndĩmehũranĩire na nĩ andũ ega nĩ andũ a bata. Stacy nĩ arĩkia kuona TikTok, oya thimũ yaku. Thank you. Nĩ raria so thank you muno karibu tuma Gen Z ũkĩhinga tuma kũrĩkia harĩa na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga nĩ ndanyita ũrĩa ũranjĩra atĩ twenja barabara ya kũrĩa Ningai-inĩ kwĩ handũ karĩma-inĩ karabatara gũtindĩkwo gũthondekwo wega na barabara icio ciothe tũrenja mũkũrwa-inĩ iria itarabatara kuongererwo maramu kana ona iria kuongererwo maramu ciothe nĩtũroka kũhihinya na kĩ compactor koguo nĩ hekwagĩra good ngwendaga kuga wira wa nĩngũkoretwo ndatarĩria wĩra wa borithi na ngacoka ngauga ona ũhoro wa mĩgomo ĩno ĩthiaga na mĩrũrũngano yothe ĩrekwo gĩkatiba na tũgacoka tũkauga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩageririe mũno kwĩra andũ rita rĩrĩ tũgome na gũikara mũciĩ handũ ha kumĩra na ngacoka ngauga atĩ ona rita rĩrĩ kũronekire tarĩ borithi mathiĩte kũgoma na tũgacoka tũkauga nĩ kwarĩ na display yarĩ nene mũno ya kuonania hinya wa borithi tondũ andũ aya maratongoria thirikari nĩ ta maumirwo nĩ ngoma tondũ andũ aya marageria kuonia mũndũ ũrĩa ũrutĩte mbeca cia kũgũra ngari icio marageria kũmuonia hinya wao na ndirikanaga rĩa twarĩ anini tweragwo wahũna humbĩra ngari cinagithĩti cia mũingĩ nĩ cia mũingĩ nĩcio rĩu marathiĩ kũgeria kuonania hinya wacio kũrĩa na hinya wa kũmaparĩndĩra hinya wa thirikari na hĩndĩ ĩyo hinya wa thirikari ũcio marathiĩ kũparĩndĩra nĩ mbeca iria tũrutĩte cia igoti na hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa police stations gũtirĩ na ngari cia borithi cia gũteng'eranĩra mĩitũ tarĩu tũkoretwo tũgĩtia ngari harĩa Gakĩndũ tũgetia ngari harĩa Mũkũrwa-inĩ tũgetia ngari harĩa Karaba na tũgetia ngari harĩa Kangũrwe na ngari icio itironeka thĩinĩ wa police station citũ kana ũgerwo wĩkĩre betũrũ ona itironeka tigona tikathe gĩũke tũgĩkĩrage betũrũ yũkĩte no ndĩroneka ona ndĩrĩ kuo thigari iria irĩ kũrĩa matirahota gũteng'erania na maũndũ megiĩ security na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ acio nginyagia ona kũgĩa mũndũ wahurũkĩra mũciĩ mathĩnĩkaga mũno magĩkona ngari ya gũthiĩ kũmũgĩra na ndoigaga affordable houses ici ciakagwo makĩakagĩrwo ng'ima every station yakĩrwo andũ a gũikara mabati-inĩ waka nĩ tũragĩaka na CDF tarĩu harĩa Kangũrwe nĩ tũramĩaka na CDF no ona tiga CDF I was saying about the affordable houses kaĩ borithi matangĩgĩtugwo ng'ima ĩgakagwo every station you know ũhoro wa food health and security is crucial na andũ acio maikaraga ta mabati-inĩ matirĩ na ũhoro wa andũ aya o kĩũmbe na nĩguo ngũkaga haha ngwĩre na nĩ marutaga wĩra o ta jeshi
acio go tuigua me thibitari ciao no kuigua angikwira nyumba makaga meke matinengerwo maticũthwo mangi maguko cicũthwo guku ciana cia heci mwa fulani na andu fulani na galbe ndukireke tukuigire murigo ucio on behalf of borithi ona matũmaga tutwara guo muthoni aragweta akauga uhoro wa military borithi ni giconoko ati kiria kiramatigirwo ni bathia na nikio ona ni utwega tugitwetagwo tin houses riu niguo turauga ndiurweri ndugitwarende tweo bunge. So what we do ni tugutindika uhoro ucio wao nigetha makirwo nyumba icio nigiconoko na macokete mauge mamarutira milioni 200 ma mandathi na maikaraga mitaro ni mambe maheo affordable mangi no goda ukagwire besha imwe ile irarutirwo hindi no ya maandamano nigetha mu understand kire giatumaga parade ino ikuo ya maundu macio ma ngari icio thirikari ni besha rathirira process besha cia guthi kuriha thigari aria mathire kugiriria maandamano macio na barricade ile ciekagwo mararutire milioni 200 cia cai na mandathi cia kuhe borithi ni maheirwo njira muborithi ono mwarumire ndathi kana akenywa cai muthenya ucio na akehewa allowance ira mereirwo nginyagio muthi o mbeca milioni 200 ndungimenya kura irathire koguo maundu macio mothe mekagwo ni kiundu monete gia kurira na nikio mundu gwitwo Murkomen athire akiuga muthenya wa rucio gakorwo muthenya wa wira na gutire mundu kagirio uthie wira no magicoka magithi makihinga barabara ciothe kinyume na watho na igoti uria riatuite tondu igoti ni riaugire mutikanahinge barabara mutikanayohe maitho mukethie kunyita andu mutikanathie na pisto na bunduki munyitete na guoko moete iguru mutikanathie ona na nguo itari cia uniform ya borithi nigetha hindi ciothe gukamenyekanaga no uraruta wira ucio no ni tuonire haria Githurai hatari mundu ono mo waumirite barabara guthi gwika maandamano tha icio thigari ciokire ikuanite na nduthi thigari 4 na othe moete pisto iguru mathire makirathukagia street ciothe cia kura Githurai na yet gutiri mundu waumirite kana gutiri mundu ari kura barabara ona gutiri mundu wekaga ona atia tha icio koguo ni kuonania ati maundu na mutaratara urio ni thirikari na thigari ni mutaratara urio utagiriire na thigari ici no amenya ni watho irakorwo ihetwo ni gukorwo irakorwo igitongorio magacoka makwa makiandikite andu anini ingi meriga kwa magitiri no guku Kilifi nigetha moke marute wira ucio na ni turona thirikari ni irahuthira hinya wayo na njira iria itagiriire na kinyume na watho thirikari yage gukorwo ikigitira andu aria mathia kuiga mahua riu theci ndirona makiuga handu ha kugitira a Kalonzo na Mathakarwa na andu aria othe mari haria makuigirira mahua mathire kumarathukeria rithathi na riria marekirie ng'ang'ana biu nginya maigirira mahua marekia kwehera hau riu magitigwo makimathirikia ati tonayura mariguoya ni mora can you imagine thirikari ikinyete hau ha guthirikagia tongoria ona tondu turamatetera nao matuikite matiragitira muingi maragitira politician no thigari magiru kugitira andu aria ma protestaga Kalonzo Mathakarwa no ti protest kwali eo ndiari protest no ona article 37 yugite wena right ya gwika atia ku assemble to assemble turathi kugomana hena right ingi ya ku protest ino yari commemoration hena right ya ku demonstrate riu unaona riu ino ndiari ki ino ni assembly the right of assembly that's okay article 37 that's okay maase ni wega tigo ucinura tigo kuruta mahitia ni kuga ndeuga atiriri mentality riciria riria ri hori thirikari ni atiriri riria mwagomana ri ni protest ni mugomo na hena right of assembly turathie kiungano is a right okay dress ya turauga undu umwe niguo no ndeuga atiriri maitho-ini ma thirikari meciria-ini ma thirikari nacio murathie gutungana nao ri ati no maandamano that is it na haha gutwara mahua ri ni commemoration assembly it was not maandamano na riu point na uria ngwenda kuongerera ri iguru weyo ukirikia ni ati andu aya ni matwara mahua guthi kuigirira iri commemoration na iri assembly thigari nacio kana thirikari nayo yathi ya mahura ya maikiria tear gas ya maigatithia na marikia wira ucio rira marathi kuingira ngari ciao ri thigari oro acio magathi kumoya video makuga ati tone ni kura marora tori twa mashtua kai mari guoya atia no horo ucio magathi magasponsor nginyagia ati ko ngima ya thirikari ya gatheti nigetha yandikwo na kirona nginyagia ni ho yo producer athiri yake mioya no ni thirikari gukorwo yagite
uigĩrĩrĩki na gũkorwo yagĩte wĩra wa kũruta atĩ rĩu maũndũ marĩa mararĩrĩria na maũndũ marĩa marathingatana namo nĩ maũndũ matarĩ bata handũ ha gũthiĩ kũgitĩra mũingĩ ũrĩa ũtuĩkire assembled nĩgetha meke commemoration marathiĩ kũmaikĩria rithathi na tear gas macoke makambĩria kũmathirĩkia atĩ nĩ iguoya ona kabaci gũkĩra arĩa mathire kũhũra mwanake ũrĩa warĩ na disabled kũrĩa Naikuru tamũtigĩra Ngai ũcio no tũmũtigĩire Ngai tondũ ndakuerwo wa kaũndũ gwenda kuongerera mheshimiwa kundu kwĩna thigari maita merĩ kwĩna thigari a special police andu acio maikaraga maica me igũrũ mũno most of the budget na nĩ acio rĩu kinya mena private torture chambers andu acio maroragwo acio nĩ orona kinya na mero nĩ igoti matige gũka mehumbĩrĩte mĩtwe nĩ mareka atĩa koguo the ordinary police tondu amwe nĩ ega mũno some of them are friends no rĩu kũrĩa amwe maigĩtwo maretwo actually ya political police ũrĩa wonaga kũrĩa Kasuku akoragwo nao kũrĩa Poland koguo you guys very unfortunate na nĩ tũkwenda kũmenya na gĩtungati na mbawa nĩ raigire andu nĩ marerwo mandĩke marĩtwa borithi acio male misbehave amwe tariu aria mali ku hindi ya Jubilee amwe maturaga mariagwo ni nda njera moimaga njera magathie riengi ni mamenye kahinda ni kanini muno reke makorwo makimenyerera tondu thirikari ni ikoragwo ya kahinda so for me let them take care mamenye manadilo na public na Ruto ndegũtũra hau na thirikari yake. Thank you. Na kwaja nĩ tũmwana tũnini mũno tũrandĩkirwo kũruta wĩra ũcio nĩ anake anini mũno most of them matikinyĩtie mĩaka 30 nĩ anake anini na mahetwo training nene mũno ya maũndũ macio ma gũkorwo makĩangamiza na makĩumiza andũ kana mũingĩ mareita DCI na no gwenda kwĩra pia ona Kanja onake arĩ mũnene wa borithi agĩkorwo nĩ arona andũ ane maramũkĩria nganya magathi kũbanga maũndũ onake atoĩ kaba arizaine wĩra ũcio amatigire merutire wĩra ũcio arĩo. Thank you. Na 90% moimĩte kabira ĩmwe na ndikuga nĩrĩkũ. Okay. Eragwo ni hot seat. Gweta. Wega kũgweta. Reke wakiri tombe tukinyi hau. Niĩ nĩ ngũgweta okorwo nĩ wenda ngwete. Tondũ ndũĩreke na Mũkenya wothe arakena. Akĩrĩma wetigĩra marĩ. Rĩu nĩ ũkorwo nĩ waingĩra harĩa mũkebe-inĩ wao. Na nĩ arĩ nĩ kabira ĩrĩkũ. Metagwo rũgũni. Niĩ ndikumeta. Basa. It's a fact. Okay. Ndagweta. Okay. Thank you. Tũgũthiĩ gwetha kamusi ya Gĩkũyũ. All right, nĩ tũgũthiĩ gwetha kamusi ya kũkĩmenya kũu nĩ kuuga atĩa. Ti kũigĩrĩra mũndũ nĩ harĩa maĩrĩ. All right. Thank you, Akili. Ndirenda kũhũra mĩario ĩrarĩtio nĩ His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Ruto, Daktari, on the 21st June 2023 kũrĩa Naivasha hĩndĩ ya Vasha nĩgetha ndĩmũthomere kĩũria gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa President Ruto on Twitter or X versus Standard Gideon Moi kosokoso icio ciothe koguo ngwamba gũthima kamero gakwa nĩgetha mũkorwo mũkĩigua mĩario ĩyo. We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. Yes, and rĩu gũgagĩtuĩka last week Mũgathe Ruto nĩ arandĩkire kũrĩa mĩtambo-inĩ ya tũmeme twa ng'enda-inĩ cia X na kũragĩtuĩka kwĩna msungu mukuto andũ maragucania the Standard ni extortionist, blackmail and greed, running propaganda headlines, and you can even run for 8 days and then durariha do you billionaire brother korokoro mitugo yo ndĩmĩonaga na Trump, with all respect, ndĩmĩonaga na Trump ndikoragwo ndikĩmũkuĩte very serious koguo acũraga kanyau ũkaigua kũribaga Obama koguo ndimũkuaga serious koguo nĩ kaũndũ emina no nĩ ndaka mĩario ĩyo ndikĩũĩ what happened between 2023 June 2 years anniversary ya ũrĩa igĩte Gen Z mebara na kĩigĩte ũguo koguo ĩyo nĩ mĩario yake augĩire Vasha. Gĩtũmi kĩrĩa arĩrie ndeto icio nĩ tondũ harĩ na waziri ũmwe wokereire tũmeme na waziri ũcio ndĩreciria nĩ akĩendaga kũrũmwo nja ndagũbutwo rĩu akĩonania waziri ũcio nĩ ahĩtie mũno nĩ gũkĩrĩra tũmeme noguo nĩguo augire.
we must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. Okay, what changed in your view, Wakili? My view ni ati we have a president walagira mena ile ya kanua. You know, he's talking two sides of the mouth. Na juge ni aracabiria ritwa ria ndagitari tondu ndagitari he should be somebody who is consistent, somebody who is delivering. No tawugirwa tondu ndiukanonete manifesto ya Kenya Kwanza uria moigite megwika. He has been doing contrary to that. Nyukurikana akiuga we thirikari yake ndigakomba mbeca ona mulenyo no mwe ndigeka uria Uhuru thirikari ya Uhuru yekaga na ni riu mbeca akombete mbeca nyingi ukira iria Uhuru akombete arikina miaka 5 mundu ni oigire we ndakenda kuona bururi wina extrajudicial killing akiuga ati kuri andu mataragwo Lifayala ni rono ragura na mbere mundu ni oigite we thirikari yake ni ya mama boga ni ya ndwa boda boda riu aramerire maguru ni make mundu oigite na mathaa ma bururu ni make mundu ni oigite uhoro wa economy ni korona njira nene muno koguo fomi ya kiugo guo gutiri democracy thini wa thĩ yothe wa kirumba ithiaga gutai in fact inyu mwitagwo for the state tondu ni inyu muigaga andu accountable na ona kirego onaga democracy America ege na mbere ni gukorwo mena free media Ruto ni oigire ndegwika uguo no riu areka contrary tondu ndikwenda kuga no hembo one of the lawyers ni agwetete haha riria nation ire ndirio guratuika kwenda enda some personal interest riu ni areciragia media ciothe iri korwo ikiugo ria gwika atia riu riria Gideon ndikwenda kwaria history ya ona Gideon ni nene muno tondu ni ciana igire cia Moi, one biological, the other one political son. Ni ciana igire irarwa na ni makoragwo riu no na othe mamentetwo ni makoretwo makigucania no who is to control the college in the Rift Valley and all that kind of stuff. No menya last year Gideon ni riria kwirega gukorwo na by election kuria Baringo Gideon ni ariria gitwo magirie State House magicoka magiri kuria Kabarak na kiruri we mundu mwega muno na ni tukwenda twarane na ni we are very capable na kiruri kuheo ite thirikari-ini no oguo the two sides of the mouth tukwaragia riria Gideon yatigire kurugama Baringo na mundu wa Kenya Kwanza akirugama na agicinda maundu macio mole meritwo just like many promises which has given and has not kept ndagire kwaria kindu gutakinya njui no gitira kiumba gatakire ati no gokiuga koguo turoiga na nikio and I don't know who advises our president tondu tali unaona Rift Valley ni waratigitwo nayo umenya Mount Kenya ni yathire no Sifuna ni oire kuria Western mena mundu na Tembea no nake mundu gwitwo Orengo me kuria Matiang'i kuria Githii Orengo ni maradi makioga kwa Jaluo mena Babu no Nairobi gutire riu no kuria yaratigitwo Rift Valley handu ha gucokereria if I were him ingirari kinya guturiria Gideon tondu niguo Gideon ena tuindo twake ena gadeti yake ena TV yake no igwa radi kinya kumuruma kumwitaga billionaire agoreka atia na Gideon yalo igire ogero mato ntoma ogero dimisaga I always buy the two papers every day Gideon yalo iga ni oturaga 6 months na mara hie makoiga no aturete 6 months ni tugekona akero kinya fala ikuria darasa ikuria dala kanithi akero no igite ni gwaka kundu kuda mara gutire undu gatheti eheananite ona ira no araugire Ona no aracoka mena Sofia resa gwata kitagwo soprano tagwo deputy president itondo twetu meme ni toguriganagirwo tukoiga nake no aroiga koguo mbona wariganirwo ni ritwa ria atiria munyinyi wa president oguo reka tukimwetio ni agite legitimacy deputy president ni kwenda kurikia na kugatire wa kirumba you know this is a issue ya atiniera kwira we wale muru wa the president ni ndoire ki I control ni no twike ni ri tukinya makaburi make mbeca nyingi muno matarihitwo ni ciaregire kurihwo riu Gideon is also very angry akona ni ahuthirirwo uru na kona kinya haria araruta mutu salad-ini ni raigirwo ni no njirire president amenye ni atige guthondeka ni ungigakora we irima wa kirumba mundu na mbere kwenja mundu ekagate ni gurikadika no ndirona he still digging his hole riu ambiriria gwika uria no menye Gideon ena andu who follow him actually around the country andu akano kuri andu makoragwo ni undu wa ithe maundu ana ameka ina wakano koguo kuri andu kinya makaruga mali kwambiria guthondeka andu mekuruga makuria Rift Valley na kuria kungi
the president should be advised. Do you told you one who advise us? But this time loud, ni rwatigana na haru eno, agacoke kabara kiringi, nigera mali na muthuri u matige tondu ukinya tukura turia tunini turatigarite kuria Rift Valley tukwambiriria guthi. Njiguaga ni unjira ni uthia maundu mathuri muno. Na Gikuyu makiugaga ati kwiragwo oke na muthenya wakio. Uguo agweta. Koguo toro nao ni makiroreire Gikuyu no kio giturakirwaga. Ndeciria nao nĩ ihinda rĩao rĩa gũkĩrũa ndagĩka cigana ũna, reke tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria, ũguo mũndũ ũgwĩtwo President Ruto areka rĩ nĩ mahĩtia na nĩ mũgarũ na katiba. Katiba ĩrauga atĩrĩrĩ, article 34 sub article 2, reke nyambĩrĩrie na article 1 ngũthoma na kĩmonimoni. Freedom and independence of electronic, print and all other types of media is guaranteed, but does not extend to any expression specified in Article 33.2. Article 33.2 muthikiriria ri niyo yugite ati onokorwo wina wiyathi wa kwiyaria wa kwirorera kiria urerorera nduri na right ya gutambia kindu gitagwo propaganda. No miario-ini yo twathikiriria ri otoguo Mburu auga atari a mundu uyu ni ariku auga atiriri inyuĩ nĩ mũgũcaba kĩrĩa mũgũcaba, nĩ mũkwandĩka kĩrĩa ona mwenda kwandĩka propaganda ũkarigwo. Nĩ athomete article 33.2 ya katiba ĩrĩa ĩkananĩtie ndũgacambie mũndũ, ndũgatambie rumena hatred, ndũgathiĩ kũrehe ngũĩ gatagatĩ ka andũ incitement, ndũgathiĩ gũtambia rĩu propaganda. Ni hakananie. No ngauga atiriri ngucanie no gatagati gake na mundu gwitwo Gideon Moi ri iroka tondu Gideon Moi ni arahuthira kindu gigwitwo Standard newspaper. Ngathiti we ya Standard na Gatonyi ni njiguite akingiriwo muno ati tondu ni arathathaura magadeti. Riu guthathaura magadeti ri ndari kindu arongerera hau. Enereiro thina muno actually. Onawe ndaiguire wiho ugituranĩrio. Tuturanĩirio hau nĩ mũthia cancel. No rĩrĩ na nĩ gũka hau. Na niĩ nĩ gũcokera njokagĩra ũrĩa Gatonye makugĩte. No rĩrĩ reke hũthĩre ngerekano ya Gatonye. Gatonye oya Standard rĩ, ngathĩti ya Standard. Ena marũa 16 andĩkĩirwo. Acokie. Nginya nĩ CK. Riu ri reke tumuthomere haha mecimu kagucia reke mamojimbo akore kebeberio na ngereregwo gena mugwanja ati 16 Gatonye ni tumuteithie reke tumuteithie please media maxa konde kumuteithia ri reke tondu wake Gatonye hari uri akorwo nduri urahuruka I mean nduri urakoma ndagika eno ri tathikiriria haha turuka tiba ni kugiteire tari uru muno gote kurakara ati ko 34 na hari uri Ruto utaro ni Adrian tara mundu uyu riu tondu athikiriria the state ni guthoma na kimonimoni nigetha aigue direct the state shall not ni kugate shall not exercise control over or interfere with any person engage in broadcasting. Broadcasting. Yes. The production or circulation of any publication, which you Gideon Moi, or the dissemination of information by any medium, or B, penalize any person for any opinion or view or the content of any broadcast, publication or dissemination. Gatonyi we mugitere hau. Eke kuthomere Article 34(2)B. Yes. We mugitere. Riu ri he watho witagwo penal code na Mburu no wathomire watho ucio kagume ciba kaguce no wathomire penal code section 52 subsection 2 ikende mucokere Mburu ni section kiyo 52 subsection 2 ya penal code niyo yugite atiriri cabinet secretary wa information ri ena right ya kuga kuina prohibited publication gutari kurero kwena prohibited publication nekire Kenya gazeti ri Standard miario made gwera dikari
akorwo nĩ marĩ ĩngĩgĩtuĩka prohibited publication reke ndĩmũririkanie gũkũ ti Uganda tondũ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Muhoozi General kana nĩ Brigadier Muhoozi na gĩtĩo kĩnene kũrĩ we nĩ mũrũ wa Kaguta Museveni nĩ wo ũraugire atĩrĩrĩ NTV ya Uganda rĩ nĩ ndamĩhinga na nĩ itua rĩakwa na ndaheirwo wathani ũcio nĩ baba macokete kwa Idi Amin nĩguo Idi Amin neke twambe tũmũthengie hau tondũ Idi Amin ahũragwo tondũ no nake nĩ ndĩrona nĩ arabingwo nĩ Communication Authority ya Uganda nĩ nyonire nĩ mamwĩrire arute wathani ũcio nĩguo na evidence ĩrĩa ĩratũma uge ũguo na maũndũ macio mothe ndona ta marahũthĩra hakiri ta matekwenda gũikara ũrĩa kũhana rĩu rĩ niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ Idi Amin arĩ mwegega nĩho ngũkaga arĩ mwegega rĩu gũkĩra ũguo rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ katiba akorwo nĩ yugĩte ũguo rĩ we nawe mũthikĩrĩria rĩ nĩ ũhetwo right article 33(1) sabbatical 1 ya katiba yugĩte we wĩna right ya kwamũkĩra information koguo rĩrĩa bwana Gatonyi egũthoma ngathĩti agathathaũra ũrĩa handĩkĩtwo hau rĩ ngwĩciria kĩrĩa kĩramatura haha rĩ nĩ atĩrĩrĩ ndeto ĩno nĩ yatamba makĩria. But you see ngathĩti ithomagwo in all the breakfast shows in all the radios rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ Gatonyi gwatuĩka atĩrĩrĩ why you targeting him gwatuĩka mwamũrota nĩkĩ all the breakfast shows read the newspapers all of them no nĩ aiguire atĩ niĩ twoka Songo ciothe kabira ciothe nĩ ithomaga ngathĩti ĩyo athomaga tarora rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ yake nĩ arathoma mũno no you see we have Milele FM we have Imo Akalenjin Radio we have ya Githweri twina ya Meru twina ya Mayan ya Kimathai we have the TV stations and other stations tondũ tukĩrĩ gũkũ na nĩ tũciũĩ nĩ tũrĩ arata aitũ a Jeff Kuria nĩ mathomaga ngathĩti they all read the newspaper rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ so why target Gatonyi so koni gwa gĩthomaga na kĩmũgambo kĩrikĩru athomagĩrwo nĩ Stacy na mahitia meciwa Gatonyeri na nĩ mara proposition yake thiĩ tukũ Rishavo marenda gwakwo mũbanga gũkũ maragĩbanga ona twatĩra wĩra mabange ũrĩa rĩu we na ũrĩa ũripotage thaa cigana nĩ ndĩratĩra wĩra na andũ nĩ makũnjetereire so I don't know what's going on reke wakiria hinge ũkũrĩtie atĩrĩrĩ is this more than a personal attack and is Gideon hiding behind the headlines? Was there a political pact that was not fulfilled last year? Boroni agweta kaundu kau atiriria mheshimiwa Gideon erirwo tiga guthie githurano-ini kia useneta mheshimiwa Cheptumo akuari riu ni Gideon ake ni gwite ni akurugama na noria no gukorwo hau niho maumanitie no gukorwo kiriko kiria kiakiria kiri hori na toguo ri wakiuga we uturaga uheanaga promises ni ukuhingia na gutirĩ kĩndũ ũrahingia rĩu rĩ gakiona atĩrĩrĩ onake His Excellency Rigathi araingĩrĩrwo tondũ nĩwe wacokire kuga atĩrĩrĩ au asa ndeu gatiriri His Excellency no amugiri atiriri yocio Kasongo rĩu agaturwo mũno ũhoro wa standard ũramutura niki na nĩ ma gathiti na nĩ ngitire ke katiba thank you tumeme twanahorio nginya regime iria ciathire na memerekia makoretwo mekuo we've had very good presenters and anchors Hussein Mohammed who is in State House Francis Gashuri who is there who is working somewhere tona corona mubunge wa Nyari andu mararipoti uria kwagirire tari wona oguo muraria ti ici ni ciuria tutayatheire ni maundu maria makoretwo mekuo koguo ndĩreciria no wega gutia wira wa mundu ni atio wira wake na the fourth estate ikiheo gitio koguo Gatonyi ni tukumuhoera muno ona mukihoyagira Gatonyi ni ambete akahorwo muno ni athikiriria
before elections ni undu wa uria mataraga mamenyerere matikana mirwo andu aria othe mari mamurengo wa former ex boyfriend ya munene mamwiraga nginya apupu goko station nginya akigia na mirimo ya stress mirimo ino ya ulcers and what have you nimarenda kumucokeria riu kuma hau riu ninge ni thirikari iratorana nake every morning but interesting onake ni anjirite gakoretwo ni ahurirwo muno areka tha ici noguo ekaga nginya hindi iyo he's consistent he's very consistent na magenda no morie muthuri witagwo Matiang'i interior ni aturehagira thina muno guku twaria tuga China ni ciukire nyama kima twario ni mendarugo nginya hindi imwe tugakitiga mawira tugakimatigira tondu twarutaga wira witu twauga he China cihurire andu aitu turani dipotwo ti hindi mathina macio manjia ona thirikari ingi no haria hihi twagikiraga muno no riu ni aya ni magiukire muno ni mokire muno no kaundu kau mheshimiwa ri ga gutuika gatonyi ni ingiriru atiana marwa 16 is very unfortunate no ndagirwo ni gukua murigo ucio na makwa ni 14 no ni nyuma wakiria kwa makwa reke riu tuteithanie ni marwa twendike ni marwa thateke riu tuyakuye koigato ni kambuni reke riu tuteithanie haha tondu riri muro mututeithiri haha tire ngero mundu aragerwo ni gutambia uratambia kiria kiho gutire kindu kiongereirwo hau ni ndaigwa ndakunywo muno hau ndio kuigerera no we have to tutaweka mawe tafadhalini tunawaomba ndio kampuni isiseme pesa yote inaleta inaenda kwa makoti ndiharirie muno na ndreciria uguo niguo marenda maturehere macira maingi mukahuro fine tigetha muhuro fine kambuni hareto ingatwo no na toingatwo ni tuguthi kurimana nino mutiko ingatwo mutiko ingatwo no wikiro ni kasongo ugikaiganira kwao no ngiona mbere ya kumitigo ai we muthuri wake thogori ndetera we tutige mutwara kwa kasongo ninde ya mbeca cia Wanjiko wakwa na nicio mushara ndirare gwaku ndironire we mushara ndungeiganira no ni mushara wa mwandiki wakwa no how ni thigino ni ru no na ni horenderengwo niguo ni nau niho marorete no ningi ndu ikasongo no ndea kuingatia kuhikia niga kuhinga kanua ni urora no atiriri reke tucoke Njoku mundu uyu akunyitaga nginya ni gutheka na githugutire muthenya urandike ngure cia marwa hari macio 14 magutheka ni manana ena marwa ya gutheka ni itheru ena marwa magutheka na gutira wira. It's unfortunate but marwa magutheka riu rigatibera ugo ni mugututetera tuteterei wo Ngai ati marwa magutheka eni reke ndimunengere ugicokie kiuria giaku eni gatiba marwa magutheka eni ndage guthomera ha katiba uria kugitire uria mugitire ati bibeti nyathekaga muno agiora thoma insightfully iyo ni ku insight kweli aratheka insight okay ni tirada tuthikiuria kia mwisho kia publicly funded project gicokie giki kijokie gikijugi atiriri gatiba thiini wa article 33 irauga ina ni turaheo freedom of expression ya kuyaria negacoke kauga ati it protects freedom to seek receive or impart information kuri mundu wothe wa Kenya koguo ni wina wiyathi wa kwamukira na wa gwetha ona kuheana mawoni maku oro mothe thiini wa article 34 na niyo yathomwo ni wakiri Harrison niauga pia gatiba ni heanite freedom of independence of all media including print, electronic and broadcast na how ikauga ati it explicitly prohibits the state from exercising control over media entities, interfering with dissemination or penalizing anyone for the broadcasted or published opinions. No igo hau ni urangitirwo ni gatiba thiini wa article 34 ati thirikari wakirindira mwe marwa arathoma rutite macicio rorete uguo ndegwitikagia andu mangithoma marwa mamwe maria mwandikagirwo ri no marigo kandu makoragwo na wana tiga ni kahinda tutariri matua turi andu marwa mau ngithoma ri mathomagirwo muingi no urigwo no ucio wandikite marwa macio tondu ni kuroneka
ndo cio tita maranyitira guku so riu ungirora hau ni ona gatiba ni ratuteithiriria muno uhoro-ini ucio igacoka ningi gathi article 35 ikari horo access to information access ya information yo ni ramurana kuria thirikari-ini ira mundu arenda kuma kuria thirikari-ini na ria arenda gukorwo akinengerwo ni thirikari koguo nayo no ugiteirwo guthi gwetha information yo na thirikari kurekera information yo haria William Ruto aragia ri Naivasha akauga ati ni defend the rights cia andu othe ri wa mbere auga uguo na Kenyururi wa keri ni muwi William Ruto ari kuga ni egwika undu ni mumenyaga wega murore opposite yoguo koguo agiuga ni ekugitira media kumanagia thaicio mugeci mukamberia kwiyuria kari ki arenda gwika media to no nginya ko hari kaundu arenda gwika tariu gure igwire athi kuria Kirinyaga auga ati mugucoka kurihwo kahua kanyu na thiko ithano hau ukamberia kwiyuria what is a mischief ni kaundu kariku tuhithiirwo haha gaka arenda gwika tutaramenya orio goko kamenya kumbe ni nyamwira twaregire etagwo DSS ni oturoka kwirwo ni tuku introducerwo nigetha tuchajagwo level ya DSS na tucoke ningi twerwo igoti ritu koguo hindi ciothe mundu gwitwo William Ruto angigakwira ni egukunengera kindu ukamberia gwicira niki kiu kingi uratunywo angigakwira umire murango uyu wa mbere ukamberia gwetha murango ungi na guku thutha to nikwe kumira na waumira ucio wa mbere ukorwo wetereirwo haria nja koguo mundu gwitwo William Ruto akihura Gideon Moi ni ndireciria ni Moi arahura wa mbere no tukiugereke magikimane nake Moi arerutirio kuria arari aretwarwo ku thingira wa iregi arathi arahenio o tukimera akacongo ni ahenanagia ruri mamati tuthigagiriria na matitu iguaga na mona atari thetho twi nario William Ruto athia kwira ati utige kurugama giti eri twatige kurugama giti ni akunengerwo bilioni 3 ni akwerwo andu ao thirikari-ini taru ndacemani na one of the former senators na ni former pia waziri murata wakwa muno na ndikumugwetarito twacemanire nake a muthaiga ehariirie muno agurite nginya thuti njeru ya guthi kwihitithio ta waziri wa bururi wa Kenya na ngimukongratulate muno na nietereire muno ndu ari nja ari heho-ini madau thaitha twacoka twacemania nake mieri 6 thutha-ini urarenda kundorothio wana kumona guku Rift Valley ni muiru biu we hanaga Musudanese na kwihinde nginyagia akoragwo kuria JK ari chairman wa kaundu riu mundu ucio ni ahenirio na makoretwo meharirie muno gutwara andu othe wa thirikari riu ri iyo harwe kiri yao kando no ni nyendete differentiate harwe yo na harwe no ya media mundu gwitwo William Ruto arahura media ena gitumi gya kugeria kumukiria nigetha mutige kwaria na mutige uko muki broadcast maundu maria marauga na arageria guthoma oro script ire kwa kuria ni mundu gwitwo Museveni akihuthira Muriu gwate mekuhinga TV ko na ithu turi ya Kenya nikio turamuthomithia uhoro uyu wa watho na tukamuoya uhoro nigetha ithu tunyithane turegane no uhoro uyu wa kuhatiririo tondu tungituika ni twaigwo nduma-ini ona mutingikana menya nginyagia ona uhoro wa nyamu ino roka gwakwo itagwa ino ya Ebola mutingikana menya nginyagia uka gwakwo na tha ici ni ukono ra turekire turamatwara igoti-ini maranya mwera arugamio mundu gwitwo waziri arathi kuhana ta mundu arathi kuhera na turamenya ni gwitua retua andu a media marathi kuria marathi maraikia nyamu ciao cietagwo drones na satellite marona nginyagia kuria irenda kwambiriria gwakwo na irekerwo nginyagia ragathekwo nginya gatheti-ini koguo andu a media tutingena mundu rathaka na orona hanini tondu media niyo mugambo witu takorwo tutira tukimuthomithia watho ri mungimenya na kimaundu nginyagia maya marathi na mbere na maundu mara affect bururi witu media ni ta irio media niyo yugaga kuimo media ni ta kuimo irio it's true it's life because andu aria me baravari-ini tumeraga ndukagere kuu kwi daraca ya momoka kwi gacohi gokite koru tukamera riu kwina mundu umwe wanyitikana na murimu wa covid riu ni hinde ya wihuge kuri andu maraia you know you can don't concentrate te wethe karaini kamwe ati twatwarire ndeto icio kuma rucini nginya hwaini taru ni kunora twanora andu kiwatho uthire kundu turathie gwetherera maundu rucio twaria cia mageca wenze twarie cia ndagitari cia cancer na magego no ria andu mabati guthi pap smear coka wandikirwo marwa ati no watheka muno riu I mean anyway thank you muthekere waku kana incitement it's unfortunate no riu wira tuhetwo ni hari pastor wa kanitha wetagwo Maranatha kuria Karawara njira atiriri uririkane anjirite ngwire wire BBT tutirathikiriria Kameme TV tondu iri signet na marendethie pang ni ndiwe maundu macio mathiaga akauga ati iguku signet kuria ku Nyandarua ndirakinya wega marendethie pang
Thank you. Na gutheka no malitire baba wanyu tondu wa guciarire uguo riu tondu mamwandika no mathithire Ngai no mathithire Ngai ndugiyo mundu uri aratheka kana uri atandekaga ati ni arahitia gutire offense nyamu ero yetagwo penal code gutire kindu giragwo ati ni uratheka uru ati ni reka is no such kind of a law. Thank you. Watho cio ni gukoragwo Dubai no guku gutikiri Dubai ndungithekerera andu